kana nĩ nduthi kana nĩ ngari yaku kana nĩ ya taxi kana nĩ kĩo kĩndũ kari nĩ ũkoragwo gĩciria wathi kũndũ gwĩ thayũ kana kũndũ gũtarĩ thayũ we kũringana nawe thayũ ugaga nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ gwaku mũciĩ kĩo nĩ kĩndũ twarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ũkorwo na kĩũria kana kaũndũ karakũgia ira nĩ mũranjĩrĩria andũ matiraranĩria andũ gũtirĩ mũndũ mũngĩka gũtirĩ andũ mũngĩbanga namo wĩrende twĩũrie ũhoro wa thayũ no ũkorwo nĩ thayũ wa kũhũrwo haro kana kũhũrwo haro ya heho macio nĩ mũtũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ ndũmĩra kĩũria namba ya SMS 2248 ndakwĩra twĩna Archbishop Jerry Kibarabara kuma kũrĩa kanitha njũĩ wĩtagwo wa Firstborn kũhana atĩa nĩ kwega mũno ũrĩ okuo ndĩ okuo mwathani agocwo aroneneha amen rĩu rĩ karibu sana thank you hĩrĩa twĩrĩga rĩ nĩ njũĩ nĩ watũmĩirwo ndũmĩrĩri nyingĩ mũno na nĩ waririe na andũ ũtekũmagweta rĩ nĩ wetĩkire ũrĩa ndĩrakwĩra mĩciĩ ĩna thĩna mũno tondũ marĩa tũiguaga tũkĩandĩkĩrwo ona ndĩrĩ wa maigua mamwe mbara itũmi kwaga kwĩganĩra na ningĩ kwaga hope kĩu nĩ kĩrĩgĩrĩro maũndũ maingĩ mũno andũ makeyaria mĩrimũ oco ĩgatuĩka onayo nĩ ĩrarehe maũndũ ma mũciĩ-inĩ gũkaga thayũ to kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno acoka ningĩ kwĩna wagi poverty nayo nao nĩ ngĩ rĩu gũtarĩ na mũndũ ũkũmateithia andũ acio nĩ monaga mathĩna maingĩ mũno na mĩciĩ ĩragwo nĩ gĩkũyũ nĩ ndogo mĩciĩ waigua atĩ nĩ mũciĩ ũrĩa nĩ ndogo wacoka ũkerwo atĩrĩrĩ nĩ mũrango tondũ kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa thutha wa mũrango ũcio nyũmba thĩinĩ ũngĩkĩmenya nakĩo hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njega no ta ũrĩa Bible ĩkuga atĩ kaba gũcemania na nduba mbea ĩtete mwana tondũ ndĩũĩ mwaki na ndĩũĩ maĩ na ndĩũĩ kĩ na ndĩũĩ kĩrĩma na ndĩũĩ irima no ĩgwe na ndĩũĩ kĩ gũkĩra gũcemania na mũndũ kĩrimũ nĩ Bible ati kaba gũcemania na nyamũ mbea ndĩrarĩ kũndũ kwĩna mbea nĩguo ndĩrarĩ niĩ ndĩrarĩ kĩrĩma igũrũ Amerika kũhoya na mũrata wakwa kũu ndaikaraga akĩte kĩrĩma igũrũ biũ nĩ ũndũ ũcio nja ndĩrakoragwo na bears niĩ ona ndũgĩkiuma nja rĩngĩ na rĩngĩ no nĩ kũhana ndĩrakĩhoyaga na reke ngwĩre kaba ũcemanie na mbea ĩtete mwana ĩgĩcaria mwana wayo gũkĩra ũcemanie na mũndũ kĩrimũ ũhoro wa kwaga ũũgĩ wa mũciĩ ũhoro wa kwaga communication ũhoro wa kwaga values andũ makagĩa na maũndũ marĩa matarĩ mo we na andũ aku kana mũciĩ-inĩ ũcio ũgakora ciana makiuma kũrĩa mũciĩ ona marĩtwo nĩ ũrimũ gũtirĩ na njĩra but ona kũhana ũguo nĩ kũrĩ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ ũnjĩtĩkĩria ngũthomere ciũria iria iroka na namba yakwa ya SMS mwĩroreri nĩ ya 22488 ndĩrenda tũgerie gũcaria gũthondeka mĩciĩ itũ tũngĩgĩa na thayũ mĩciĩ-inĩ itũ ona na gũkũnja maũndũ mangĩ nĩ mekũhũtha morning niĩ ngĩinũka nĩ menyaga ngũkora ciana ciakwa iria citanjiguaga since their dad passed mathũire mũno na nĩ thĩna nĩ mũtumia rĩu rĩ haha rĩ reke tuge o harĩa twambĩrĩirie nawe kahinda karaya ũhoro wa origin kana foundation ya maũndũ macio mothe noyo tũtikoima ho hau na ĩyo nĩwe ĩrehete thĩna kinya rĩu one ĩgatigana na ũhoro wa ihiko rĩu ona itirĩanga na bata tondũ rĩu rĩ mũtũrĩre nĩ ũngĩ life nĩ ngĩ rĩu ciana nĩ ingĩ ona itikĩhikĩte na itakĩhikania ona nĩ tũnini no maũndũ marĩa mekuo thĩ right now ũgwĩciria atĩa mũndũ akĩinũka gwake ndoĩ arĩkinya thaa cigana na ningĩ ndoĩ gũkora kĩ do you know anake na airĩtu na mĩciĩ nĩ ũndũ wa kwaga ũtaaro ũrĩa warĩ harĩa mbere tondũ ithuĩ twĩkũra rĩ tũtirĩ na maũndũ maya mekuo maingĩ nĩ kũhũta no nĩ twathĩtwo ũhoro wa gũtĩĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha ũtũre matukũ maingĩ twarĩ na gwĩtigĩrithio
riu thiko ici ri gutina kindu kingitigirithia andu magie na guoya wondu tondu kono ni ta mathani ma meri he mathani meri ma Ngai maritu muno na mona gutame mahuthu muno ati ndukanaie ni Ngai woigire aikinya ndukanaie number 2 ndukanoragane kuragana na kuiya roho cio ni ta muite wa githemba kurekereria andu nikyo kuona mundu akirikwa gwake nikarakwira atiriri riu nguthie ku tondi ngoinuka kuhana atia ni undu wa riri confusion tuga atiriri thini nditonjeragia thini wa counseling yakwa thini wa Ngai thini wa Ngai ni kurangi mena commercial no ni yakwa ni ya Ngai ni ati Ngai angeigua ni kuri na andu ake ndamahuraga na njuguma amaitagira confusion ciana ici gatuka confused ke tinga yogitete digua ni we no ahena thina munene muno ha egwatuika atiriri mundu kinya ukandikwo thini wa ibuku ria thimo 21 verse 9 ha kandikwo atiriri ati kama gutura nyumba iguru rufu iguru kona hala iguru gukira guikara nyumba emwe na mutumia wengwe na ngarari ne wake bebe ni wake bebe kaba guikara hau kaba haige nyumba yo thiini kaba ikare hale iguru mambarita iguru na kuu iguru kure kwanja kwa handikitwo iguru ona thiini ni nja kurirwo na heho gukira uikare kundu kwina andu kwali oroa uju ogwati ona kwano ni kurembe there is hope in God na riu rukungi ni atiriri mundu emunyinyi akaga guidance machoka ukayura maheni iko ciambirwo na maheni mwanjo wayo ni maheni ni tuga convenience iringi ni tuga na githungu ni twisted value ni maundu magarukirwo tari mega na ti mega toria ngoma erire Adam eri Hawa we korea ndukare muti uria Ngai yugire ati ni mukugia na ugi agitwisi akiwa mutikagia na ugi mutikagia na ugi murume agitwist the same word like juke in simplicity kuri hari ari tukire ithuothe Ngai mbere arototeithia ithuothe atoiguire tha tondu gutari tha guku ti kwega na ti Kenya iki ndiakwa ni thi yothe kuria ni ari America mundu ni akwira ithe ni tha kenda ni ngukuraga ni aramwira I'll kill you at 3 p.m. na 3 p.m. no ari korwo hau ndina kesi imwe ndinayo ndari kuo mundu akera mundu ndingukuraga tha ciganona na no ari ukatha icio ni ndakire nyumba emwe kwanja mundu eritwo ni mundu wake ati ningukuraga tha igire cio tuko na ni okire riu no to cia ekuire to ndakire nyumba yo ndakuga ati ndiri ona kwa nuo wothe thayu wa micii ndungitura andu matangi correctana witikira gukorektwo kana kwirwo hahari hahana kwananiria Ngai akiuga ati ukai tucire ona mehia manyu matungite karaku witikira kwananiria the dialogue thiini wa kwananiria ona Ngai we mwene arauga ona ngo ni wiruganite uka no riu andu aitu nao kumera ukane twa kirangia bada kuga ati andu othe macokerere Ngai tondu thayo reke twarie ma kana wa bururi kana wa mundu kana wa mucii kana wa wira-ini kana wa kuria tuturaga God must be the central
point. Haya riu ri andu ingi thaa ici mararia already mena mutumia kana muthuri araigua fiu mundu uyu ri kuringana na ndimumenyete kaida yaka tuikarite ri anga tutingitwarana ni twamenyana muno na ndamenya utiwe ndendaga. Where do we go from there? Riu haha ri ni no njuge atiriri thini wa reality tondu he kindu gitagwo imaginary mwiciririe to kiko giki kiari kia imaginary ringi na ringi he kindu gitagwo reality. Ungana mundu mwakinyania hau na wone ona ni gutuka violent uma tuga we no kiamwe waku uma no riri andu ni metikire haria thini wa principles cia marriage ri mundu etikagira ati nie ni ndathi gutuika ihindi ria mundu uyu ungi na ni ndatuika nyama yake haria original hatari ho bwana Njoroge ni ho hena thina tuitikire niu ningirire ona ukiririria perseverance no atirire bishop nigo tiroria toiga atiri andu makihikania matiko maikaranitie kuringana nginya na kanitha yendaga andu maikaranie kana yendaga andu meke kihiko make ohiki nigetha metikirio guikarania riria toikarania ri niguo ngwanjia gukumenya niguo ngumenya tondu hindi twanditaga kana iria twekaga courtship ri ndwakoragwo na kanya ga guguikiria riri miguire ya riri ni twahara tutire wira hena aciari hena arata ndaneneha wira-ini ni waneneha wira-ini ni wanjia gutumwo nja such things tutiari na chance ya kuona maundu macio riu ri ona ihokanio icio ri how do we handle them? Mbere ni njugire ati na noguo kuhana ati no mwaka mundu amenye mundu wake na ni twoigire hindi ngi ha muno. You must know your person nigetha mwihokane trust. If there is no trust ona tiguthie nja kana guikara ku ona muri o mucio haha inyueri no mukurwa. Riu haha ri ni trust gacoka thini wa trust ri nigetha thayo woneke ri ni kwendwo wendo ndwariho wendo uyu ndwariho wari substituted na maundu mangi mai come we stay come we want ona gutire kindu kia establishitwo riu ri kanitha ndungihota control andu na ndu na hinya kirio heanaga no kirio ngihota gia gutara andu witeithie riu haha uikare no ui tondu wa riri witikire gutuika mutumia wa mundu trust nake witikire gutuika your husband tondu hau niho hatari ni convenience. Haya waigo horo wa mutumia wa kibebe riu athuri athiko ci maraiga atiriri ona kabari ucio wa kibebe gukira mutumia muhuthiri utoe kuramata ati atumia igara athuri menao aige matioi kuramata kire wa marehera ni kuhuthira gigathira ugacoka gatigwo wi high and dry. Ni nake mundu wa muthemba ucio ndui ni mukigu no urimu uria twambirie naguo kuga urimu ungikorwo ndungota kuramata indo cia nyuri riu ucio ni urimu na ona kuhana uguo ti othe makihana uguo kuri atumia very powerful umuthi matigeirwo indo nyinyi muno ni athuri ao ringi kana mari na tundo tunini no magitithiria muno. Let me say this, riria mutumia magakorwo me ngoro emwe na muthuri for example ngoro emwe biu, if any two of you shall agree on anything, riria magakorwo mari ngoro emwe andu acio Njoroge on mangihikania maria thini atia na magatonga one day makorwo me ngoro emwe tondu hau niho union na unity ni Ngai. Tumenyaga Ngai kundu ni undu wa unity. Tumenyaga Ngai undu areka ni undu andu ni maiguithanirie na maheana kiri riu kirigiriro wenewe no ate trust ri riu no ngigirwo mbia ciothe hau ri no kuraikura nake mundu wa muthemba ucio nake akoragwo ari o muthini ngoro na muthini wa mwiri ni ndoiga atiriri kei tucoke horingi uhoro wa hiko-ini. Can marriage be salvaged? Ni muno
Tari mundu ta urajira atiriri, I hate my husband na ndota yake and I wish they live for good. Riu ucio arakarite kinya akaga kinya hia akaga reasoning. No ndimwirire coka horera itikira mwaniriye gutie kundu ona hika kungi no mwaka magetikira maranirie no mwaka ndo cio metikire gutie andu mangithieri matetikirite kwaraniria communication. Haya, ikairitu gake na miaka 19 getagwo Emma. Rajira atiriri, hi Njoroge, I am Emma and I'm 19 years old. And him, hena him, is 24 years. Kwa ni 19 na 24 years. My boyfriend anataka kunioa nikiwa 19 years. Ask the priest, kana archbishop, if it is okay. Yaka nikaritu kama miaka 19. No ahike. Koro ni ma established relationship yao ni amari. No ahike to ni akiriti miaka ira yendago. No ahike no ningi no mwakage na utaro wa muthingi na ninge amenyerere no mwaka amenye mundu wake amenywo mamenyane wega ona aciari makimenya wega onkorwo mena horo wa ma to riu ona mauma mekuo maingire ni mahitho hitho ta mundu mwana ka ahota ukaukwira o riu muthe ni nguhikania onda netikirwo mutari horo wa muria mundu ekaga ni kuracagio ringi ni gwikagwo ndoi araigwa o mundu wake tu, this is my man, this is my woman. There's nothing like that. Do you sometimes weta archbishop na weta mundu ikaragite ginya kihiko ini miaka mingi ni umakaga muno wona red maro ya kihiko casually muno njiwa uru muno tondu ithui tukihikania riu ta ithuiri tutiari kindu me I had nothing ona gwako ino kahwaini diari hindi ya kihiko kinya mutumia akwa ni njugite ha ringi eri watiri ne iri ta maceraga nao we wa hiko na nguo ya gucenjia nduri ona ya kihiko we na mamwiraga ma to gutiakiri riu twari na gikuo kimwe diresi imwe tu no ngai nake no riu we wardrobe itangi meja kanisi ne cigana yani so kugwa riu gukuragia tiri mundu akihikania ri ndakoragwo na experience iyo yako hando nginya ndicio igacoka ciuke. That's what I'm talking about. No muhaka etikire kurutwo na kugie na counseling na kurutwo ndaminati riri ugo wa idole ukaga otu andu marakura eri tondu nduri mekuhuta makamenya ha ni tugucaria na twacaria ri ni tutie kuthira uru riu haha aiko mundu ndari na outside advisors yangiaria oru tondu kiona rithukagia muno ni advisors angi mundu ndaikarite gwake totally ni arandepend na outside forces ya mataro mangi iria wirire hitha imwe iwa ona nengwe kwe imwe ni kuhitha ni kuhenania ndina kapu imwe hana uguo na mathire uru muno kuhenania ni tukue mbia bengi twike no rehe mbeca atwara ari acoka akerwo mbecio ni ngurie nguku ciora maun maingi mo maheni ma thina onorake oneka thina haya ni outsiders aria moka kuingira hiko aria matagirire. Steven Kagwe Kairo arakwira atiriri atumia matiganagirwo no ngimuthinjira ng'ombe na ndinake 30 years. Ngwiciria ni wake ni wake na ni amwaririe ringi ona ko mutumia ni aitũthikĩrĩria ri no igwe ni no ndimwire coka haria horera tondu wombirwe mutumia na thai wa muthuri guona wa muciĩ wanyu ni wewe inyuĩrĩ na mugutonga muno mukaindo nyingi muno na uiganire tondu riu ona ndungigika ndungituka mwiritu ringi you are 30 years ni mundu hitungicia ni mundu na miaka 50. Haya hekiria ndorio ni atumia archbishop arume kana athuri mwendaga ki mwendaga atia ya nyama ya rurimi kwaririo nyama ya rurimi nio dawa iria yakui muno thira twarora mĩciĩ twarora mĩciĩ twaingirari tuonaga twambagia kurora uria andu mahana ukono mwe wao ni muhinju muno kana ndare na riri wa githemba no amenya uri mwe guku nyama ya rurimi ri gutiri
ni gwikuyo giakiugira atiriri nyama ya rurimi ni kwaria ni communication kumwariria wega umwihokete nake akwihokete tucoke haria haitu aria kihiko ati ni ndathie kuhika ndi waku ihindi riaku nyama yaku nie nawe Ngai atuiguire tha atuteithia tuikarie tucoke hau twacoka hau ri ni tuguthie wega na tutikire kwaniria na kwaririo. Haya ndaigua kwera atiriri na wathuri maranjira atiriri atumia matura makirite wamuria hana kirima rucini ati mutigire mwega ne ukwete nyama njaga ya rurimi rucini no kindu kahwaini aibete takire na nduru wikite ruona rume mamba kwera thimu akamba nginya gathie nginya TikTok akarora WhatsApp akarora kana he bica hi araikire kana he kaundu aikirio ni mundu na ndoi njugirio ringi mitugo yo ithire kwa njeno ya thimu ati ni uguthie mucii mutikaniria tondu andu othe me thimu-ini nie ni njikite counseling nyingi muno riu thiko ici cia andu maramenana bure ni undu wa thimu uni busy muno na nyamu iria ringi arona ri ni iria ciitagwo pornography kana maundu cia waganu akachigua wega muno riu kona mundu ucio ni orite gwake ekuo physically no ndari kuu meciria matiri kuu andu acieri ao eri tondu ndari orwa a man and a woman here Thayũ matiwona igwa gukirira mundu ni solution asha ti solution no mwaka uga gukirira mundu uramukirira for what reason bukwambiriria ha no mwaka mandu maranirie tathikiririo ongerera na kiurarikia I hate my husband juu akiwa na stress thiro anyitara driver zake huwa anafuatilia tu makosa tudogo ndio apige kelele hata leo asubuhi ameninyonga uyu mundu wina depression we mwene ni murwaru he is a sick man tondu we gandu makamenyaga ati mitwe no nayo ari marwara nie ugo wari orwa mundu ucio no njugire ringu ati kwenda gwake ni kurwara na no tuge athie etikire makaririo eri me hamwe na mundu agathie counseling ya wiki wanyo na mutumia na muthuri machago ni uthie counseling mundu riake maigo ni uthie mareri nigetha maigwe the same voice from one source at the same timing nigetha magie na salvaging ya kiko kiao kana Thayũ wao macoke Thayũ tondu Thayũ wagareke ngwire bia ona cio ni ciuraga makamata makwa ni mathira Archbishop no ndaigua andu hani marathi makiongagirira uria urauga ati athuri macoka makenda gutamburwo na kuinamirio ati kora muthuri ngeruta wira munene muno ni ta minister kana ni kindu kinene no gwake mucii ona gutario takataka no na gukunja uria koragwo inamirio nginya kaigwa ndekuiruka gwake to gutire Thayũ hau ni horu hau diega andu acio me mucii ni metikire muthuri niwe mutwe ona kwagerwo ku niwe mutwe aikonde na mbarari maraga kumwenda niki na niwe wara marehera irio na nivo matugiritie kinya kama hiria status ona merire ni ndajia kwiyuria kai Thayũ wonekaga andu matigana tondu wari mathaa makwa ni mathira no gikindu gucokia hai Njoroge I am a happy single father taking care of my kids alone. I feel like joy came back to my home after my wife left na nikabarikiwa na pesa. I'm Mr. XXX. Kindu gacokia mathaa maitũ ni mathira he namba yaku ya thimu nona hana twakinya ciuria kiu ni ukanjira unjuria atiriri na ikio raigua ndingi makiuria atiriri kai mundu aima kwa ndoa ni kuku kihiko karigwo maisha maragagira well ni ndamahoera Ngai wa iguru andu othe na ndahoya Thayũ micine yothe ya nake na iritu na ningi ona atumia na thuri ithuothe ona Thayũ wa bururi uyu tugie naguo nigetha tuhote kuria kiria Ngai aheanite kia bururi uyu tondu ni kuri ndo njega bururi ithi twina Ngai ni namba ciakwa cia thimu na mundu ni no njurie mundu andike tu ndakahure tondu ni nyingi muno thimu 0722 522 856 wendeka na ndakuhoera tiga kunjira mau maingi tondu no kuhoya nguhoya tondu ndigota we cancel at all the last time it took almost 2 weeks no ningi ndendaga ona ni kumariria mwe but then write a message
na we wa niĩ nĩ hoyagĩra andũ othe mandĩkĩte thiaga ngaigĩra moko thimũ icio ciothe ngamahoya. He mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, tarĩu tocio ũrahũrwo kũu ũrahũrwo uma we ũrahũrwo ndũkambe gũikara kũu mũciĩ, maica maku mena bata mũno nĩtũragũbatara. Na ngĩa njĩra ya mũico na ndici nĩ message ĩrĩa yathoma my producer koguo ti ici gũcokio. He mũndũ ũranjĩra topic ĩno nĩ kwenda more time. Mase nĩ ũrerwo nĩ andũ wonderful topics but time ni kidogo sana tondu tutari na mĩciĩ itũ ĩ mĩrũmu, na that's what I also believe in. Tũgĩkorwo kũrĩa tumĩte ti kwega, ona na gũkũ nja nĩ mũkũmenya, na tũngĩenda gũthondeka bũrũri witũ na gũkũ rũgongo tũkwambĩrĩria na kũrĩa mũciĩ tondu nĩkuo tumĩte. We gĩa na thayũ gwaku mũciĩ na ngũkũhoera thayũ. Gĩtao Njoroge wa Gĩthĩnji ndaikia maitho mwena ũngĩ wa studio ndĩrona mũndũ witũ Mike Jenga nĩ harĩirie wega nĩgetha kũrehere tabarĩra ya kĩmũri. Niĩ nĩ tuonane naye mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ĩno rũcinĩ tindia wega.